Ndakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura na ngagucokeria ngatho muno nundu wa guthie na mbere gutwarana na tafarira iria tukoretwo tugikurehera thiini wa kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura na makiria tafarira eno ya This Is Me, tafarira iria ngurehagira ng'ano cia andu matiganite tugathikiriria kuria maumite muturire-ini wao na nginya haria makinyite muthenya wa umuthi, na ngwiraga show eno ni ya kunjikira muoyo o hamwe nawe mwiroreri wakwa nyendete muno. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura. Muthenya wa umuthi nie na timu yakwa tukite o nginya mwena wa Gesha Limuru thiini wa county ya Kiambu, na tukite guku niki tukite tondu ni turenda kwaraniria na mwanake umwe kana ndimwite muthuri tondu ni ithe wa ciana igiri uria ukoretwo akiruta wira Qatar kwa ihinda ria makiria ya miaka 2 na mundu uyu agwitwa Naftaly Nginyo na ni agutuhe experience yake ya ihinda riu akoretwo akiruta wira Qatar tondu ihinda-ini riri anake aingi anake na iretu hihi magamieke guku bururi-ini ri kundu kuria marenda gutengera muno ni kuria mwena wa Middle East tondu ni njui ni monete andu maumite kuu magakorwo mari kionereria kiega thiini wa miturire yao ona makeririria guthie kuu nja nigetha macaria mieramano. Ungikorwo wewe mundu ta ucio ri nduikare haha nigetha ukorwo ugithoma tundu 1 2 3 kuma kuri Naftaly nigetha nginya atwire ni tundu turiku ungirora kana ni turiku agire gukinyaniria utanamba guthie mabururi macio, ni maundu mariku ungi expect na ningi ni atia ungihota gucokaniria kigina giaku wega nigetha uhote kwiyikira kaundu. For example, nyumba ino tuikarite thiini wayo niyo Naftaly ahotete gukorwo agiakira mutumia wake na ciana ciake guku kwao mucii mwena wa Gesha, na tukamwira congratulations ni undu wa kuhota gwicokaniria na ageka kaundu kau kega. Ningi no aratwira ni ahotete gukorwo agi support family yake, that is aciari yake na ciana ciake ikahota guthoma na ikehumba na ikaria. On top of that aratwira ati akiuma guku bururi mathire mari hakuhe kumuhofaniria no maundu macio mothe wona thie nja wa bururi ahotire kumariha mothe na akimaiganania. Ucio ithiti undu mwega tuko tugithoma maundu maingi muno thiini wa tafarira ya umuthi. No tutanaingira thiini wa ndereti ririkana kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura kirugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes turi na project kundu gutiganite kuria Nyahururu, Mai Mahiu, Kitengela, Sagana, Juja na ningi na Nyuki. Kuria Juja masto tutigitie buroti cigitarika, buroti icio ciari buroti 80 na riu itigarite nini muno. Thengio muno ni undu wa gutwihoka, na angikorwo ni uraigwa no urenda gwakira family yaku handu hakuaniria na rami ya Thika Road area super highway, tengera kwa Brico Homes, hora namba 0721 077 077. migunda yo irathi na thogora wa 1.3 million Kenya shillings, na ngikota na kimajika kiu ni turakohe ihinda ria mieri 9 nigetha uhote gukorwo ukiriha mugunda waku, and in exchange we give you your title deed tondu Brico Homes is a touch of fulfillment. Riu reke tuingira thiini wa ndereti o muthi tunyitanire na Naftaly. Thengio muno Naftaly ni undu wa gutunyita ogeni guku kwanyu. Wanjira itwara riri ritagwo Kahiti. Ritagwo Kahiti na ri thiini wa Gesha Limuru constituency. Guku ni kuo njiarirwo na ni kuo ndurite miaka yothe. Wow. Na ni bururi mwega wa kirathimo. Asante. Ndenda Naftaly nyambe nguhe kanya gaka ugeithia mwiroreri na ningi no ugeithia andu eri murari nao Qatar no mere mete acio angi tuthikiririe show ya umuthi hamwe. Niguo amaritwo niguo ndagwetwo njitagwo Naftaly, na mwiroreri no ngwire ati tafarira no umuthi ni gukorwo ikiguni muno hari we ni tondu itanya ritu ni gukuhingura maitho nigetha wone maundu maria marathi na mbere thiini wa bururi wa nja utige tu gwiciragiria na ithuĩ tuthiĩte tugacoka tukwire ati thiini wa mabũrũri macio ni kuri kirathimo na ni kuri gwikuria. So Karo reke njuge no nyende kwambĩrĩria na kuga ati uhoro wakwa ukorwo ndurite guku bururi wa Kenya na uhoro wa kuma nja ni nyonete ngũrani nene. Na imwe ya ngũrani icio ni ati rĩrĩa warikia kuma hakiri cia mundu ni cigiaga na kwandanduka na ukamenya maundu maingi maria utaroe na nimo turongoreirie muthenya wa umuthi tukumagweta. Wow. Thank you so much Naftaly. Riu ingienda wambĩrĩrie na maritwa maku. Ni watwira yes we mundu wa guciarirwo guku thiini wa Gesha kana Kahiti. No ni tukwenda tukumenya makiria Naftaly uciaritwo mwana wa kaigana na hihi mureretwo kanitha-ini iriku kana mureretwo atia thiini wa gikaro giki guku turi. Njuge otoguo ndauga mwiroreri maritwa makwa Naftaly Nginyo na njiaritwo thiini wa family ya anake 5 na agakorwo ndi wa Kihinganda, na itura riri njiarirwo ritagwo Kahiti na ri thiini wa Gesha
Limuru constituency na reke njuge ngurire kanitha wa Pefa kuria tureretwo ni mutungatiri ugwitwo Bishop Kihuha na njuge no ukoretwo hamwe na ithuĩ kuma unini-ini nginya ukinya hau nginyete na ngacokeria Ngai ngatho. Hihi guku watura muceretwo muri atano we niwe wa Kĩhinganda mwarerirwo thiini wa muciĩ utari ate aciari aku marutaga wĩra ũrĩkũ? Njiarĩtwo nĩ aciari erĩ na othe meho. Mami akoretwo mundu wa kuruta wĩra wa ng'ombe na ngũkũ tondu ĩrĩa ĩno basically ĩrĩa ĩno ya Limuru tukoragwo tukiruta maundu ma ngũkũ na kurima hamwe na ng'ombe koguo nĩ maundu marĩa mami arutaga nake mũciari wakwa ariwe mũbaba arutaga wĩra wa thirikari arutaga wĩra na agriculture so nĩacokire akĩretire tureretwo tuhana ũguo. So Naftaly ta tũtarĩrie gĩthomo gĩaku hanini wathomeire ku na hihi wakinyire grade riku tutanakinya horo wa thabarĩ yaku ya guthie Qatar tutaririe rugendo rwaku rwa mathomo guku bũrũri-inĩ na wĩra ũrĩa warutire wona warĩkia thukuru. Kwambĩrĩria guthoma ndambĩrĩirie thĩinĩ wa cukuru ya mũthingi ĩtagwo Ngeca ĩrĩa ndathomire na ngĩrĩkia na ngĩhĩtũka na njĩra ĩrĩa aciari akwa mangĩatanyire na nĩ yangenirie mũno. Ndahotire kwĩnyitĩra marks iria ciahotire kũndwara cukuru ya Ngenia High School ĩrĩa ndathomire mĩaka ĩyo na thutha ũcio ndarĩkia ngĩthi college thĩinĩ wa Thika na ngĩthoma mĩaka 3 na ndathomagĩra ũhoro wa journalism na mass communication. Wekire journalism and mass communication? Tucenjanie gĩtĩ ũkahanie njoke hau. Rĩu ona kĩrĩa ngwendete kũgweta nĩ atĩ part yakwa ya mbere ya mĩaka 2 nĩ ndarĩ na muoroto mũno wa gũkaruta maratathi makwa cukuru ĩrĩa ndathomagĩra tondũ ndagũmĩirwo nĩ thirĩ warĩo mũnene na ndekĩte igerio iria ciĩtagwo cia ICM. So nĩ tondũ kĩroto nĩ kiumaga handũ haraihu na nĩ gĩkoragwo gĩkunĩkĩtwo nĩ nduma nene no itanya rĩa ngoro na kwĩrĩgĩrĩra kũnene nĩ gũtũmaga mũndũ atoranie. So ndatũmĩire mũtumia wakwa mbeca na agĩthiĩ clear na gĩkeno kĩnene nĩ atĩ nĩndakorire maratathi macio thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Wamũtũmĩire wĩ Qatar? Ndamũtũmĩire ndĩ Qatar. Nĩgetha athiĩ akũgĩrĩre? Wow, congratulations. Na ningĩ wĩhokeku wake nĩ ũndũ mwega mũno ona gũtuĩka nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mau ma wĩhokeku rĩrĩa mũndũ arĩ nja wa bũrũri. Rĩu twĩre atĩrĩrĩ wona warĩkia gũthomera ũmemerekia rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ warutire wĩra ũmemerekia nĩgetha ũigue kwĩna mweke Qatar kana hihi nĩ hustle ĩrĩkũ wambire kũruta before ũthiĩte nja wa bũrũri? Nĩngwenda kwĩra mwĩroreri atĩ maũndũ nĩ maingĩ marekwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kũrĩ andũ mathomeire ũndagĩtarĩ na angĩ magathomera ona maũndũ mangĩ matiganĩte ta wakiri na nĩngwenda kwĩra andũ atĩ rĩmwe mũndũ nĩarũmagĩrĩra kĩroto na ĩkaya kuoneka ta gĩtakahinga. Ti wega mũno gũikara thĩ ũkue ngoro, nĩ wega gũkĩra ũrute kaũndũ karĩa keho nĩamu nĩko gagũkũheaga hinya wa gũgũtirĩrĩra nginya ũgakinya harĩa wendaga. So rĩrĩa ndarĩkirie journalism ndethire mawĩra nyũmba cia mohoro itiganĩte na ngĩcoka ngĩona ũndũ ũcio ti kwa ihinda rĩu ti ta warĩ ho nĩ ngĩona nĩ ũndũ wa gwetererwo. So ndokĩrire na ngĩambia kũruta wĩra wa nduthi ũrĩa ndarutire mĩaka 8 na nĩ njokeria Ngai ngatho tondũ o ndĩ gũkwa nduthi no kuo twacemanirie na mũtumia wakwa na ngĩmũhikia. Ũmũkuĩte? Ndĩmũkuĩte. Tũhe karũgano kau hanini mwacemanire stage ĩrĩkũ? Twacemanirie na mũtumia wakwa ndĩ kwa nduthi na nĩ horo atĩ ndamũkuaga o mũthenya handũ athiaga wĩra na discipline nĩ ngwenda kwĩra andũ a nduthi nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩbataire gwĩkĩrĩrwo mũno rĩrĩa mũndũ araruta wĩra tondũ wĩra to kuona mbia wĩra nĩ nginya kũiga rĩtwa tondũ maandĩko maugaga atĩ rĩtwa rĩa mũndũ rĩngĩthondekwo nĩ rĩkĩrĩte ũtonga mũnene. So nĩ twambirie kwaranĩria nake na mamu wao agĩkĩmenya na tũgĩthiĩ ũguo na gũkinya atĩ tũgũthondeka mũciĩ ũtumĩte wĩra-inĩ wa nduthi na agĩcokeria Ngai ngatho. Ona anake arĩa me kanitha-inĩ ta mere makĩaca magaikia maitho nĩguo na makuona mũndũ oho. So Naftaly nduthi yaku ya mbere rĩ nĩ kũgũra wagũrire kana ũrĩa andũ makoragwo magĩkomberwo tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ tona anake aingĩ makĩingĩra wĩra-inĩ wa nduthi rĩ hihi aciari ao nĩo marathiĩ makamoera rĩu mũndũ akarĩha o mũthenya. We for 8 years kuma rĩu tũngĩtara mĩaka 8 thutha kwarĩ gatene hihi wahotire atĩa kũgũra nduthi yaku ya mbere? Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ kwĩ mũndũ wothe mbeũ njĩthĩ nĩ wega kũmenya atĩ gwathĩkĩra mũciari nĩ thogora na ĩkoragwo communication ya kwĩra mũciari atĩ korwo no akorwo na ũhoti no agĩe na wendi ũcio wa gwĩkĩra ũndũ. Koguo mĩaka yothe ngoretwo ndĩ gũkũ nĩ ngoretwo ngĩteithia mũciari wakwa
tondu ndio nekoretwo na ng'ombe na rĩrĩa ndarĩkirie college ndokire gũkũ gĩcagi na ngĩambia kũmũteithia ugakoragĩrĩra atĩ agĩkorwo mahuti maratuo ng'ongo kũndũ kũraihu ndikuona arĩ hinya so hĩndĩ ĩrĩa sector ya nduthi yatuĩkire nĩ ĩrambia gũkũra mũciari wakwa nake agĩkorwo nĩguo okaga kũritaya koguo ũndũ ũrĩa anjũririe angĩenda kũnjĩkĩra thutha wa gũthomithia nĩ ũrĩkũ ngĩmwĩra no nyende nduthi koguo nduthi yakwa ya mbere basically ndagũrirwo nĩ baba. Wow, good. Rĩu twĩre atĩrĩrĩ reke tũthiĩ rĩu haha haku gũthiĩ Qatar na ũtanakinya gũthiĩ nĩ wauga atĩ nĩ wakorirwo warika thĩinĩ wa thirĩ hihi warĩ thirĩ wa mũthemba ũrĩkũ nĩgetha rĩu ũtwĩre wathiĩ Qatar wakinya nĩ gũthiĩ nĩgetha wĩkwo opportunity ĩno rĩ thirĩ wahotire kũũrĩha atĩa nĩ twambĩrĩria na haha thirĩ wakoretwo accumulate thirĩ nĩ ũndũ wake mwĩroreri nĩ kwenda gũgũtarĩria ngwĩre atĩ thĩinĩ wa youth nĩ kũrĩ changamoto nyingĩ imwe cia cikoragwo ciumanĩte na lifestyle na mũndũ nĩ akwenda akaiganwo nĩ kĩrĩa kĩnini nakĩo tondũ wa mbere ndingĩkwĩra atĩ thirĩ ũcio wokĩte atĩ nĩ tondũ wa bata ndekĩte nĩ tondũ nĩ gũkoragwo na mũguthũrano mũnene mũno wa kwenda kuonania atĩ mũndũ nĩ aringĩte mũrimũ mbere ya arĩa angĩ ũguo nĩ kwarĩ na atĩ nduthi ĩno ndagũrĩrwo nĩ baba nĩ atĩ nĩ ngũmĩendia nĩgetha ngũre nduthi ĩngĩ na ũgakora haha gatagatĩ nĩ ndirĩ na mbeca ũguo mbia cia kwĩyũrĩria nĩgetha ngũre nduthi ĩngĩ ũgakora nĩcio ndathiaga ngetia kĩgĩna kĩnene na nĩ tondũ mbia ici ciretio nĩ iraciarana mũno ngaremwo kũrĩha ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ na nĩguo ũrathumbũra youth mũno nĩ ũhoro wa technology nĩ maraguthũrana mũno na thimũ iria cirĩ kuo ũgakora mũndũ thimũ ĩrĩa enayo ndĩramũigana so nĩ tondũ wa lifestyle ĩyo na njĩra nguhĩ nĩ atĩ nĩ ndahotire gũthondeka mathirĩ maingĩ mũno nĩgetha hote gũkenia ngoro yakwa kũringana na ũrĩa mũtũrĩre wakwa wa youth wahanaga matukũ macio. Haya no wakwĩrire kũrĩ na mawĩra Qatar nĩ ũkoretwo kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro na nĩ marathiĩ makĩtangathaga maũndũ kũringana na ũrĩa maroka no gũtuĩka mahinda maya ndirona ũndũ ũcio wĩkuo mũno ũguo matukũ macio mathiru nĩ ndonete thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ya mohoro magĩtangatha no ũndũ ũmwe ndarĩ naguo nĩ atĩ ndioĩ kwambagĩrĩrio atĩa koguo ona ndaigua makiuga kwĩna mawĩra ma Qatar ũndũ ũcio ndionaga ta ũngoni tondũ ndona ũndaihĩrĩirie mũno ũgĩtaũkwo atĩ ndakoretwo ndĩ mathirĩ-inĩ koguo ndonaga ndingĩhota so nĩ ndoire ikinya na ngĩthiĩ kũrĩa ndaiguĩte kwagwetwo na ngĩthiĩ ngĩkora mũtumia warĩ mwega mũno na ngĩmũtarĩria mathĩna makwa na nĩ amaiyũkirie no thĩna ũmwe warĩ nĩ atĩ ndingĩahotire kuoya passport na kuo wĩra wa nduthi wakoretwo hĩndĩ wa tinĩka nĩ atĩ ndingĩahotire atĩ gũikara hau atĩ no nyone passport so karo ũrĩa ndekire nĩ atĩ ndaimagarire ngĩthiĩ wĩra wa mahiga wĩra wa mĩako na rĩu mbia iria nini ndonaga ndokaga nganengera mami akahithĩra ũguo nĩguo ndahotire kũnyita passport yakwa ũguo no nyende kuga mwĩroreri nĩ wega kwĩĩtĩkĩra na nĩ wega kwaga gwĩtĩkĩra atĩ wĩ mũhoteku nĩ tondũ njĩra nĩ nyingĩ Ngai athondekete ũgĩkorwo thĩinĩ waku kwĩna ngoro ya kwĩyendera. Passport hĩndĩ ĩyo warĩhaga mbeca cigana? Passport hĩndĩ ĩyo twamĩrĩhaga o ta ũrĩa hana matukũ maya tondũ twamĩrĩhaga 4,500. Koguo wĩra wa mĩako warutire nginya ũkĩhota gũsave 4,500? Wĩra wa mĩako ndarutire nginya ngĩhota gũsave mbia icio na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ na maũndũ marĩ maingĩ mũno no nĩ atĩ nĩ kwendekaga mbia cia commission nĩcio mũndũ akĩrĩhaga agent nĩgetha akũhingũrĩre njĩra ya warutire kũ? Mbia cia agent ũrĩa ndekire nĩ atĩ ndakorire my brother ũrĩa mũkũrũ gũkũ gwitũ na ngĩmũtarĩria nĩ mwanake wĩ wendo mũno na nĩ mwanake ũkoretwo anyitĩte itemi mũno rĩa gũtũtara ithuĩ twĩ thutha wake so rĩrĩa ndamũtarĩirie nĩ oire ikinya na agĩthiĩ kũrĩa arutagĩra wĩra arutaga wĩra wa transport agĩthiĩ na akĩaria na arĩa marutaga wĩra nao so nĩ manyitĩrĩire mũno na makĩndutĩra mbia icio nake mũtumia ũrĩa wandwaraga na kũrĩa agent njuge no wega gũkorwo ũgĩthiĩ kwĩ agent mwega tondũ nĩ etĩkĩrire mbia icio nini anengerirwo na agĩtĩkĩra kũhingũrĩra njĩra icio ingĩ ngĩmũtũmĩra ndĩ nakũ. Aciari aku rĩ mamenya nĩ weciria gũthiĩ Qatar hihi reaction yao yarĩ ĩrĩkũ na mbere ya gũkũ itũũra-inĩ kana o kũndũ guothe rĩ nĩ ũngĩapointĩte mũndũ ugĩte aumĩte Qatar na ndona ekĩte ona nona na ikĩo nderirĩria gũthiĩ? Gũkũ gwitũ nĩke njuge ũhoro wa gũkorwo tũkiuma nja tũgĩthiĩ mabũrũri ma Arabu
no njuge nĩ ta ithuĩ tũkoretwo twĩ pioneer kana no njuge ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa wakinyire atĩ andũ nĩmarathiĩ Middle East gũkũ gwitũ nĩtwatigĩrĩirwo mũno tondũ no njuge ndarĩ mũndũ wa gatatũ kana wa kana so ndiarĩ mũndũ nderutaga nake atĩ no thiĩ ta ũrĩa ng'ani athiĩte so nĩ tũrutĩtwo nĩ baba witũ gũkorwo atĩ ũngĩgĩa na ũndũ mũna ũrenda gwĩka nĩ tũthiaga tũgaikara thĩ tũkawarĩrĩria koguo hĩndĩ ndagire atĩ nĩngũgĩa na thabarĩ ya gũthiĩ Qatar ndoire magũrũ ngĩthiĩ gwake na tũkĩarĩrĩria ũndũ ũcio na akĩona arĩ wega nyumagare nake kĩrathimo gĩa gũthiĩ na nĩkĩo ndathire na agĩkora atĩ bũrũri ũcio nĩ wanyamũkĩrire na ngĩhota catch up narua mũno. Ũgĩthiĩ nĩ wamenyaga wathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ? Ngĩthiĩ ndamenyaga nĩ wĩra ũrĩkũ ndĩraruta tondũ nĩ application wĩkĩtie? Nĩ application ndekĩtie na ngacoka ngeka interview so he mawĩra mamwe tangĩhota gũthiĩ matahĩtũkĩtie atĩ ũndũ ũcio nĩ ũĩ so wĩra wakwa nĩ wa makanika kana gũtuma magũrũ ma ngari nĩyo wĩtagwo tire mechanic so thĩinĩ wa interview nĩ mendaga kũmenya mũno ũĩ kĩ through questionnaire so nĩ manjũririe ciũria icio na makĩhĩtũkia nĩ njũĩ na ngĩcoka magĩkĩnjĩra mũthenya wakwa wa gũgĩthiĩ. Makĩhĩtũkia nĩ wĩra wa makanika? Makĩhĩtũkia nĩ njũĩ wĩra wa makanika. Nĩ woĩ basics? Basics nĩ atĩ mbarĩ ĩno itũ nĩ gũkoretwo kwĩna ũndũ ũcio wa ũbamĩrĩ wa gũtuma magũrũ tondũ ona brother ĩmwe ya mũthee ĩrĩa ngũrũ ĩtumĩte magũrũ mĩaka mĩingĩ mũno so ndathiaga hau hĩndĩ ĩno ndĩraruta wĩra wa nduthi-rĩ ndathiaga hau ngetumĩra magũrũ na ngateithĩrĩrio rĩngĩ gũtumwo na kũgũrũ kwa ngari so nĩ njuge experience yakwa yarĩ njiganu atĩ ndarĩ na confidence ndathi kũrĩa ndingĩmaconora. Wow. Nĩ gwakinya mũthenya nĩ wombũka na ndege nĩ wakinya waiguaga atĩa nĩ gũkorwo nĩ wakinya Qatar gũkũ bũrũri-inĩ-rĩ watigĩte rĩu mũtumia already what was your feeling nĩ wakinya kũrĩa na wĩ sure gũkũ nĩkuo bũrũri waku wa iria na ũkĩũrĩ tondũ gũkũ nĩ ũgũtigĩte hihi mathirĩ na hena mũtumia na ciana kana na mwana na kũrĩ na your parents na other responsibilities ũgĩthiĩ ndege-inĩ na ũgĩkinya-rĩ expectations ciaku ciarĩ irĩkũ na waiguire atĩa nĩ gũkinya kuo? Mũndũ wothe erĩa mbere rĩrĩa gũkorwo nĩ arombũka experience ĩkorwo confused confused expectations tondũ wa mbere harĩa ũraima mũndũ nĩ akoragwo ena maũndũ maingĩ ũraigua nĩ ũtigĩtio ũtanatiga wa meka ta hĩndĩ ĩyo ngĩtiga ndatigire mũtumia wakwa mũritũ na ndamũtigĩra mathirĩ koguo arĩa mararandũra mũtumia wakwa but on the other hand ndaiguaga gĩkena tondũ harĩa ndathiaga hena hope ya wĩra atĩ mweri ũkĩrĩkia gũthira nĩ ngũrĩhwo. Karoreke ngwĩre wega ũmwe wa mabũrũri maya ma Mwarabu nĩ atĩ warĩkia gũthiĩ kuo no korwo atĩ nĩ ũĩ wĩra ũrĩa wathiĩ kũruta nĩ atĩ matukũ 30 marĩkia gũthira Mwarabu nĩ ekũrĩha mbia ciaku na nĩ ũkoragwo na means iria tũtũmaga mbia ici koguo okorwo nĩ ta mathirĩ macio ndatigĩte mweri ũkĩrĩkia gũthirwo na matamũrandũrĩte tondũ he gĩathĩ kĩrĩa twarĩte nao matamũrandũrĩte already ndaikĩtie mbia icio na agakorwo atĩ mũtũrĩre nĩ wambia kũhũtha koguo kĩrĩa kĩarũmĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ gĩkeno. Hihi Naftaly akorwo ndũkũmaindĩ-rĩ no ũtwĩre ciarĩ mbeca ta cigana na warĩhire na ihinda rĩigana atĩa ici cia thirĩ? Reke njuge nĩ tondũ waku na mwĩroreri nĩ atĩ thirĩ ũyũ warĩ mũnini mũno no nĩ atĩ ũkĩoya initially ngĩwoya warĩ mũnini mũno na nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ marerorera tabarĩra ĩno me hau ndarĩ aingĩ mũno tondũ thirĩ ũcio warĩ mũnini mũno ngĩwoya no nĩ atĩ gũgĩkĩa na gũgĩtuka waremwo kũrĩha thirĩ ũcio ũkoragwo arĩ kĩguni kwĩ mũndũ ũrĩa gũkombeire so thirĩ ũcio nĩ ũkũraga mũno na ũgũkora rĩngĩ wakombete ta 20,000 no nĩ igũthiĩ nginya 100,000 rĩ kĩndũ na nĩ ciathire ikĩhaica ũguo ndakũgwetera ta 100,000 rĩ kĩndũ na gatagatĩ-inĩ nĩ nyende ũmenye atĩ nduthi ĩrĩa ndagũrĩirwo nĩ baba ndambirirwo kũmĩendia nĩgetha nguthũrane na thirĩ ũyũ itekũmenya atĩ nĩkĩo nĩyo turu yakwa ya wĩra kana nĩkĩo kĩndũ gĩakwa kĩa wĩra ũrĩa ndamĩendirie ndarĩhire thirĩ ũrĩa nuthu ngĩcoka agĩkorwo ndacoka gĩtĩ-inĩ ndaikara thĩ koguo ũndũ ũcio ũkorwo nĩ wateithĩrĩria mũno thirĩ ũrĩa gũkũra so reke njuge ngĩthiĩ Qatar basically ndiagĩte thirĩ wa kuma 100,000 rĩa 30. Waiguaga atĩa wĩna thirĩ ũcio? Nĩ nyendete mũno ũhoro wa gũkorwo ngĩtũria family na nĩ ndakoragwo ngĩikania he maũndũ marĩa ndarekanĩire na Ngai ũguo thirĩ ũyũ harĩ niĩ wokĩte tarĩ kĩgeranio na kĩarĩ kĩgeranio atĩ nginya nĩ ũngĩatũrire mĩciĩ na nĩ ngwenda ngwĩre Karo atĩ
andũ nĩ marahikania mena muoroto wa gũtũria kĩhiko no mathirĩ nĩ maunangĩte ihiko icio mũno tondũ rĩrĩa thirĩ ũcio woka nĩ kũrĩ maũndũ matarũgamaga na mo nĩ matĩ kũrĩa na kũnyua no nginya mũrĩe na mũnyue na nĩ mũiguthũrĩtwo nĩ thũ ĩno ĩretwo thirĩ so nĩ ndagĩire na shake up mũno ya kĩhiko no Ngai nĩ atũrũgamĩrĩire koguo kũhotana gwa thirĩ ũyũ harĩ niĩ warĩ wĩira mũiganu harĩ niĩ atĩ mahoya marĩa ndahoete Ngai Wow, amen, amen, amen. Wow, that's very nice of you, Naftaly. Na nĩ wega mũno kũigua mũthuri ũtĩĩte kĩhiko na akenda gĩthiĩ na mbere na gũkũra na agakĩhoera. So congratulations for that. Rĩu rĩ, nĩ watwĩra nĩ wathiĩ kũrĩa na nĩ woywo wĩra wa makanika. Na nĩ watwĩra already maratathi-inĩ maku haha harĩ na questionnaire nĩ mahĩtũkĩtie nĩ wĩra ũcio. Ta tũtarĩrie rĩu na mũtaratara wĩra ũyũ waku rĩ, warutaga thaa cigana, mwatumaga magũrũ makĩ, mwahũthagĩra kĩ, na mũthia-inĩ nĩ ũgũcoka ũtwĩre nĩ mwarĩhagwo mbeca cigana? Nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ rika rĩmwe kana andũ arĩa tũngĩta mbeũ njĩthĩ, no nyende gũtarĩria njuge atĩ mũndũ oima gũkũ nĩ ũcokaga wakinya bũrũri ũcio ũrĩa wathiĩ rĩngĩ no ũkorwo wĩ Qatar kana Dubai, nĩ ũcokaga rĩngĩ ũgathiĩ gwĩka interview ĩngĩ rĩu ya practical wakinya tondũ ĩno ya mbere ĩkoragwo ĩ kũũrio ciũria. So nĩ hagĩaga na wiki ta ĩmwe andũ arĩa othe mũrathire nao agwĩkwo interview, though ndĩkoragwo ĩna guoya tondũ no ngĩgwa no macokaga magwĩka kĩndũ gĩtagwo polishing up ya gũteithĩrĩria. Na rĩrĩa ndaimire haha ndathiĩ bũrũri wa Qatar ndathire under that process, na the second week nayo ĩkoragwo ya gwetherwo gĩbandĩ nĩyo gĩtagwo residence permit, na before then nĩ mũkoragwo thĩte kĩndũ gĩtagwo medical. So ndathire medical na ĩkorwo successful, na medical ĩno no nyende gũtarĩria nĩ tondũ wa mwĩroreri nĩ atĩ ĩkorwo ĩtarĩ njega nĩyo ĩtagwo unfit, nĩ gũcokia macokagia mũndũ na gũkũ. So no wega gũthiĩ kũrorwo ũtaimĩte gũkũ thĩinĩ wa thibitarĩ iria ihĩtũkĩtio nĩ ũrũmwe wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tondũ wathiĩ kuo nĩ kĩguni harĩ we tondũ wathiĩ na kũrĩa aticokaga gũcenjia gũkorwo kũrĩa ũguo. Koguo ndathire medical na ngĩhĩtũka, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩneo gĩbandĩ, na rĩu ndiamenyaga kuma hau mũndũ agĩthiaga atĩa. Nĩguo ndacokire ngĩrwo kũrĩa Qatar he betũrũ nene mũno ĩtagwo Wukud. Wukud nĩ ĩkoragwo na andũ a gũthambia ngari, nĩ ĩkoragwo na andũ a makanika a gũcenjia wĩiro nĩo metagwo ruby, na nĩ ũkoragwo na tire bay mechanic. So rĩrĩa ndakinyire nĩ ngũroka wĩra, mũndũ nĩ aheagwo attendance duty ya sheet na ngĩrwo nĩ ngaroka rũciũ. So wakĩrĩ ũndũ mũnene mũno tondũ ndũrĩte mĩaka yothe gũkũ Kenya na ndirĩ ndona ruo thũngũ tondũ rĩu andũ aya mena ngothi njerũ, koguo ndarĩ na guoya, at the same time ndarĩ excited. So ndarokire thĩinĩ wa station ĩyo na ngĩheo handũ hakwa wa wĩra. Rĩu thĩna warĩ mũnene mũno nĩ atĩrĩrĩ, ngari ya mbere gũka ĩhana atĩa na ĩgũka nau. So harĩ mũndũ wothe nĩ akoragwo na guoya ũguo tondũ ona mũthambia wa ngari erigagwo ngari ĩyo ĩgũka haha ĩthambagio atĩa, tondũ kawaida nĩ atĩ mũthambĩrie kana mĩkĩre ya maũndũ kũrĩa ndĩhana gũkũ. So nĩ ndarehirwo ngari ya mbere na yarĩ ĩtumwo kũgũrũ, tondũ nĩ ũndũ ndamenyerete kĩrĩa ndekire, na kĩrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ wothe ũrathiĩ Qatar nĩ atĩ ndũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo tension, just believe in yourself that you can. Tondũ ndatumire ngari ĩyo kũgũrũ na mũndũ ũcio nĩ arikomendirie akĩũria, nĩanjũririe nĩendire kũmenya how long have I been in that station. Ngĩmwĩra nĩ hĩndĩ ndĩrokire but I've been working in Kenya. So nĩ atuĩkire mũrata wakwa ũrĩa nginya matukũ makwa ma mũthia ma kuma station ĩyo nĩ aheire kĩheo gĩa tha, na koguo kenjuge wega no kwĩĩtĩkia. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũkaroka wĩra thaa cigana ũkaumĩra thaa cigana? Tondũ nĩ andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ mangĩenda kũmenya ndathiĩ Qatar rĩ, nĩ ndĩkoragwo na time yakwa, ndĩrutaga wĩra thaa cigana, like how is a day normally? Ta rĩu we mũthenya waku wakoragwo hana atĩa? Ũthiaga na shift na mawĩra nĩ matiganĩte kũringana na nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta, tondũ nĩ kũrĩ wĩra ũcio rĩu wa makanika generally ũrutagwo mathaa 8 thĩinĩ wa Qatar yothe, na nĩ ũkoragwo na shift 3. Wĩra ũcio wambagia thinacara cia rũcinĩ, acio maingĩra thinacara makaima thaa 8, ũkaingĩra angĩ thaa 8 kinya thaa 4 cia ũtukũ. Gwakorwo kwĩna angĩ o ũtukũ ũrĩa maingagĩra thaa 4 kinya thinacara cia rũcinĩ. Koguo the whole process nĩ ta kũrotate, ĩkoragwo kũrotate
station iyo ndiri yaga mundu number 2 ni gukira aria mathia wira wa security acio ni makona mathaa maingi ingi gutokira mathia mathaa 12 thiini wa muthenya kuma rucini nginya hwaini okay hindi iyo ri Naftaly ri uraikara ku nura kurihira kuri uraikara kana ni urerihira na mushara waku guthiaga atia Bururi wothe wa Mwarabu ni kuri system yetagwo sponsorship. Sponsorship ni kuga he mundu uria wagwita na ni ngwenda kuheana kwa muhiano ni ta muciari uria ndi nake tondu riria urakora uriaga gwake unyuaga gwake na ni endaga kumenya maundu maku mothe uria maikarite koguo mundu uragwita kuria akoragwo hana ta muciari waku koguo ni akoragwo thondekete handu haria gukoma nyaruga kiria ni akoragwo thondekete kiria kuria na hihi kungigia ati ni warwara no rugamagirira maundu macio ma thibitari no gutikihana uguo na kambuni ciothe ni kuri kambuni heanaga gwa gukoma no gia kuria ni wirugamirire so riu kambuni yakwa ngiaria uhoro wayo ni ati yaturugamirire kuria transport ya kuma kuria ndirakoma nginya wira-ini na maundu ma medical insurance ni yarugamirire wow that's a good thing yeah koguo mundu ni agwagira ukona kambuni igukurugamirira maundu macio yeah no ni ngwenda kwira mwiroreri ati ukiuma guku henya mwitagwo overletter ni irua riria riuma kwi mukwandiki riria wendagwo wikire thairi yaku irua riri ritagwo overletter ungirithoma wega utari na ihenya tondu ndungimeragwo saina haha ugasaina ni hakoragwo hena ihinda ni ubatariye gukorwo na ihinda na irua riu uthome wega tondu mukwandiki ni akorwo andikite hu akaiga ni gukuhe toro ni gukuhe gia kuria ni gukuhe transport na any other expenses ni akurugamirira kuri angi makiugaga ati gukuhe gia kuria no transport ni yaku koguo no wega ugithoma irua riu ukarithoma ukarithie through no cokerore mushara uria wi haha tondu no nyende gutariria njuge ati bururi wa Qatar ni bururi wi iguru muno thiini wa economy maundu mena goro muno murire wina goro muno indo cia kunywa cina goro muno koguo gikorwo utahetwo gia kuria no mushara ni munini no age kukinyanira iroto ciaku cia muturire okay Naftaly akondu ko mind kwira mwiroreri ri hihi mushara wa makanika ri ni ta mbeca cigana angikorwo ni uraheo gia kuria na ha gukoma indio tobagia matuko macio twari hagwo 1,000 1,000 in Kenyan money ni mbeca cigana riu tukuga ni 1,000 tugure maita na 28 okay so generally twari hagwo icio ciari ta 28 hagwo 28 27 no thutha ucio ni hakoragwo na kindu kiria twitaga tip tip ni wira uria mwega waruta wakenia mundu ucio warutira wira iyo ndikoragwo ina limit ni guthii ucemania na mundu nginya ukwe ciringi 30 ni ucemania na ungi ukwe ciringi 50 ona ciringi 100 ciaku koguo njuge washi multiply taru igana uci multiply na cia guku ni tuge ni 3,000 wow very tip koguo kio kia mundu thiini wa wira wa makanika nikio giguteithagia tondu rekenda ure njuge mukatari ni endete kurutirwo wira mwega niguo twitaga quality job so ungimuhe service iyo ndari thina gukunengera so reke njuge ria ndathire ndari hagwo 1,000 tondu ndataukirwo ndari kiwika research yakwa ya andu acio uria mahana ndarikirie kuona uria mahana koguo ni ndarutaga wira wakwa na kio muno koguo ngirehwo 1,000 ri ndahota guthondeka 1,000 cigoka 2,000 yeah wow that's nice na riu ri ihinda riri wathie kuu ri ni wanyitaga kiarabu thitikio kiaragio me nikio kiaragio wa ire ihinda rigana atia kwerewa ni njui kuri andu mararuta mawira ma nyumba aria ngwenda ndariria ati ni mageragera maundu maritu muno na mwiroreri no njuge ugikorwo ina mundu umwe umagarite gathi wira wa nyumba ni wega kumuhoyagira muno na kwaga kumatuira cira tondu aikorwo he undu umwe ukoragwo wi muritu muno ni kuiguithania na mundu utararia ruthiomi rwaku no ni ati kiarabu ni gikuhaniriirie hanini na githweri maundu mamwe ni ukuigua ringi akiuga tugeta for instance akigweta kiugo kimwe kiria athi kunyitania na kio ri ugakora ni githweri ni pure githweri no ningi mutengerere waku wa gutaukwo niguo teithagia mundu na uria njugire kwaga gukorwo wi tension tondu Mwarabu ni aragia na cieko muno to ringi no akwire jeep gugwitia kindu na ni akiorotire so IQ yaku iko ijegari ni ukumenya arakwira umunengere kindu fulani so na no njuge ati baro ni tuonete Ngai tondu he akiri imwe ni nyonaga te koragwo ekomete Ngai amiukageria mundu akinya kuria tondu ni ukoraga kaundu agweta na ndunakanyita ugekagira meciria-ini ugathii ukoria mundu rokite mbere yaku iyo ni kuga atia mundu ucio akwira riu ukambia ku record ugacokera undu ucio rucio wow that's nice
na riu no nyende ututaririe uhoro wigie guku turekira interview ni ngwirite mwiroreri kuma haria kiambiriria ati nyumba ino turi thiini wayo niyo wakire na ningienda gukwira congratulations oro rigi tondu mundu ona guku bururi-ini ri wi wira na hindu rahota kwiyakira nyumba teno because hihi kwina morito maguteithia ciari hihi kuri na mirimo hihi kwina mirigo minene ya mucie kana maundu matiganite kana hi mishara gakundera muno kana no uko wina mushara mwega no nduhotete uko gwicokaniriria ni ndu wa maundu matiganite ni ihinda ririku riri akinyire ukiona ni kuria mucie ni ngwiyakira kanyumba areke njuge pride yothe ya mundurume ni hari arauma na nikio kiraro so ngiumagara ndendete muno kuiga mutumia wakwa handu hega na reke njuge undu umwe na ningwenda kuhuthira kahinda kanini ngienda gutariria ni ati we wi Kenya uragiana na maundu maria mari ku ni ukoraga ringi nirenda kugura nduthi wi Kenya no migura na miaka 3 no ngithi Qatar no migura na mwaka umwe njuga kaba mundu angiumagara agure nduthi na mwaka umwe miaka ino ingiri a save ri eke undu ungi uguo niguo kwahanaga riu nyumba ino tuikarite ringi ningia miaka na miaka 4 ndi gu Kenya tondu naguo mwonere wa bia ndukirigaine kuri andu kuri andu mathere guku no tuge ni gacunje kanini kuringana na economy uria hana so ria ndaumagarire ndahotire gwiteithura muno kuri undu uria ndaigua ngiririria na ngihota kumiaka o kahorete na mathire na ngacokeria Ngai ngatho tondu undu ucio no watumagira mbeca ciaku guku bururi-ini ndaikirie mutumia o nyumba ari nini hanini na ni eriragirio nake gukorwo ena handu angihota ku accommodate ageni so niwe ndatumagira mbicio na ikora ati nda overquotire na akire na ihinda riria o ndatanyite nyumba ni kurika Naftaly riria wokire bururi-ini no gikora tithero nyumba yaku ni njake na karikari waiguire atia undu ucio ni ukoragwo ikenia mundu muno wambite gukurana ati mabururi maria ni mari uritu muno wa riera ni uthia kuria wina wendi wa kuruta wira riera rigakurega tondu ni ukoragwo na riera inene yani urugari munene muno utangihota gutariria tondu ta guku ndugikorwo wiku ni ta maita 5 mauria guku kuhiuhaga so riria wikite ati riria tumite bia cia Kenya na wakorwo ni ciarutithio wira uria uratanyaga ni ukenaga muno so riria ndokire na ikora ni akita nyumba na utukani andumagira nyumba yo bica-ini no riria ndokire na ngimetonya ngoro yakwa ndaiguire yakena muno na giki ni kindu kia bata muno na kia goro ukorete ati handu we ungiikarira ati ona kungithuka ati ndurathie gwitio rent ni mundu it's a big step congratulations tukwamba kuya break oro hanini tugicoka ningienda ututaririe makiria uhoro wigie mikarire ya kuria mwena wa Qatar ni tuonete maundu maingi muno mandu magicoka bururi-ini hihi maria kuo kana maria gurarie kana matari na magakora ndo ni manangire mbeca ciao kana hihi makiremo in one or another kwibanga even in the smallest way and tugienda waririe mbeu njithi aria ihinda-ini riri mare process-ini ya ku apply guthie Qatar kuri ingi muno marauga ni makonetwo ni agents kana hihi makaga kwerekerio njira iria yagirire ni tukwenda ona hau twaririe ningi no twende kumenyeriria muthuri aumagara athie bururi wa kura miaka 2 ni gwitwira uhoro wa wihokeku wa muthuri ari kuraya na ningi meciria make kuri family yake ri guku bururi-ini because that's a question andu aingi marema gucokia na makarema guthi makwa ni ndingi mutiga nona kana we okona we okona hindu guthie ndingi kurekereria miaka 2 so we're taking a short break and turacokereria na turathi na mbere na kwaraniria na Naftaly Nginyo akoretwo akiruta wira kuria mwena wa Qatar na kweri ni arimite kumitie gia fio tondu ni mundu ukenete na ni wigwa ni mundu uraria na wigiririki munene muno na ririkana ni ahotete gu support family yake ni ahotete kwihanda ringi na kwirugamia na tukwenda atwire kana ari na matanya ma gucoka mabururi macio mananja oro ringi tugithie break direda on note down oro ringi na Basha Brico Homes 0721 077077 nigetha wigwatire title deed yaku moko-ini maku tondu ithiwe ni tukoragwo tukubashirire hari urihi wa migunda ririkana kuria mwena wa Juja Masto ndagwetera broti cia muigana wa 50 by 100 iria ni cia thogora wa 1.3 million Kenya shillings na ungekota na mbeca icio turagwitikiria o book with 100,000 Kenya shillings na muigana ucio ungi urihe
na ihinda rĩa mĩeri 9. Oho kũrĩ na mĩgũnda ĩrĩ kũrĩa mwena wa Juja Farm kwa Mũrage, na mĩgũnda ĩrathiĩ na thogora wa 600,000. Mĩgũnda ĩyo nĩ ya 40/80 na nginyagia rĩu kũrĩ andũ marĩhĩte na nginya makambĩrĩria gwaka. In fact nyũmba ĩyo mwene ona ngwĩciria nĩ indo arathamia thaa ici tũraria nawe. Mĩgũnda ĩyo ndakwĩra ĩrathiĩ na thogora wa 600,000 na nĩ tũkohete ihinda rĩa mĩeri 6 ũkorwo ũkĩrĩha. Na nigetha ũgĩe na ũhoro makĩria hũrĩra Pauline kũhĩtũkĩra 0721077077. Ningĩ ũngĩkorwo no wende tũkũhost haha ta Naftaly ũkorwo ũgĩtũhe rũgano rwaku, ririkana kũni WhatsApp kũhĩtũkĩra namba yakwa nĩyo 0722919062. Ririkana kaingĩ ngwĩraga wahũra thimũ nemo kuoya, please ndũkanduĩre, nyandĩkĩra message na nĩngũkorwo ngĩona na ndĩmĩcokie, tondũ no ngorwo ndĩ handũ itangĩhota kuoya ta haha thĩinĩ wa interview ĩno, no wanyandĩkĩra message nĩnguona na nĩngũgũcokeria. Tuikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria. Ĩno nĩ tabarĩra ya This Is Me. Karibu tena, ino ni tafarira ya This Is Me, kuria tũraranĩria na Naftaly Nginyo. Aratuhe experience yake kuria mwena wa Qatar, nawe arauga ucio ni bũrũri mwega muno, bũrũri ũmũteithĩtie gũkorwo akĩrũgamia ta mũthuri mwene mũciĩ na mũndũ wendetwo nĩ aciari yake, na akahota gũkorwo akĩhotanĩra na njĩra itiganĩte. Tũgũkinyĩtie haha Naftaly gũkinya bũrũri-inĩ na akona kweri mbeca iria atũmagĩra mũtumia wake nĩ ciahũthĩkire na njĩra njega na ikĩmwakĩra nyũmba gũkũ tũikarĩte ithuĩ tũtirahĩa nĩ riũa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Naftaly, na tugakena muno na tugakenera Ngai nĩ ũndũ wa kũmũrathima. Na niĩ nĩ ngenaga muno rĩrĩa ndaigua ng'ano cia andũ maumĩte nja wa bũrũri makahota gwĩcokanĩrĩria, marutĩte wĩra marĩ kũraya na andũ ao mendete makamatiga gũkũ, nginya kũrĩ andũ matiga ciana ciao magathiĩ gũthũkũma methe mĩaramano magacoka bũrũri-inĩ, iroto ciao iria marĩ nacio magĩthiĩ na kũu ikoretwo ikinyanĩrĩte. Reke tũthiĩ na mbere kwaranĩria na Naftaly. So Naftaly, contract ciothe ikoragwo irĩ cia mĩaka 2? Kũringana na contract ĩrĩa yandĩkanagĩrwo nĩ thirikari ya Kenya na thirikari ya kũrĩa ũrathiĩ, mabĩcĩte generally Middle East mabĩcĩte mĩaka 2 na thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 2 kũrĩ ona kambuni cirageria gũthondeka makĩria nĩgetha mũndũ aiganĩire wĩra-inĩ, makahe mũndũ break ya mwaka ũmwe atĩ no wĩinũke. We wainũkire exactly after 2 years? Break ya mbere? Kambuni yakwa ya mbere nĩ atĩ nĩ igĩte wega thĩinĩ wa irũa rĩrĩa ngũrĩ rĩtagwo overletter atĩ kũinũka nĩ mĩaka 2 na ũkĩenda kũinũka thĩinĩ wa mwaka ũmwe no yetĩkĩrĩtie no ekaiga nĩ wĩrĩhĩre ndege gũthiĩ na gũcoka. Koguo wainũkire how long after those 2 years? Okira vacation ihinda rĩigana atĩa? Nĩ tondũ wa ũkunderu wa kambuni ĩyo mbia iria yarĩhaga rĩ, na nĩ ndatanyĩte atĩ wona mĩaka 2 yathira nĩ ngenda gũcenjia. Njuge ndũkambe kũrora mũno mũcara mwĩroreri hĩndĩ ũrathiĩ Qatar, tondũ kĩrĩa gĩkoragwo na bata mũno nĩ experience. No ũthiĩ kũrĩa na mũcara mũnene no ndũrĩ na experience ya kũndũ kũu. Koguo nĩ tondũ wa gũkorwo ndũrĩ na experience ĩyo, ũkore rĩngĩ nĩ warũga mũhaka ũrĩa ũtetĩkĩrĩtio nĩ watho wa kũndũ kũu. Koguo hĩndĩ ũrathiĩ maita maingĩ tiga kũrora mũcara, tondũ no njuge maũndũ maingĩ marĩa ndathomire marĩa mateithĩtie hote gũikara thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar itakwagarara mawatho maku, mau maingĩ mamo ndamonire ndĩ thĩinĩ wa kambuni yakwa ya mbere. Wow. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ tuonaga andũ mathiĩ Qatar aingĩ ona matininaga mĩeri ona 5 magacoka na gũkũ, kana ũkaigua hihi harĩ mũndũ wagwĩrĩirwo nĩ case fulani. Ta twĩre hihi andũ maremanagwo na mĩikarĩre ya nakũu nĩkĩ? Wa mbere Karo no ngwĩre atĩ mwana nĩ ũrĩa areretwo na mĩtugo mĩega nĩ ĩteithagia mũndũ, ehana ta mũthithũ ũrĩa mũndũ aigaga akahũthĩra rũciũ. Ngiuguo nĩ kuga atĩ bũrũri wa Qatar nĩ ũreganĩte mũno na maũndũ maingĩ marĩa monaga gũkũ matikoragwo makiũrio. Wa mbere nĩ mareganĩte na ũnyui wa njohi na nĩ mareganĩte na ũhoro wa ihiko itarĩ njĩtĩkĩrie. Koguo ũngĩkorwo gũkũ nĩ ũranyuaga njohi na ũtuĩke nĩ wakinya bũrũri wa Qatar, nĩ atĩ nĩ yonekaga njohi kuo na gĩthimi kĩnini mũno. Na ũngĩkorwo nĩ ũranyuaga gũkũ na ũthiĩ wambie kũmĩetha kũrĩa ĩrakĩendio, nĩ atĩ ũhoro waku wa gũtũũra Qatar nĩ mũnini mũno, matukũ maku nĩ manini mũno, tondũ mũthigari ũrĩa wĩ Qatar ũrĩa athondeketwo thĩinĩ wa mwĩcirĩrie wake nĩ atĩ harĩa akũnyitĩra wagararĩte watho nĩ agũtwara deportation na akũinũkie. No mũrere waku ũkorwo wĩ mwega, ũkorwo atĩ ndũreretwo ũkĩnyua njohi, ndũreretwo wĩna maũndũ
maria uya ati ti mega mundu ucio ethi kuria nehotaga gwitikirika narua muno. Haya ni weka wega ni gutwegotera uhoro wa ihiko itari njitikirie ta twire atiriri kwa ihinda ria miaka iriri mundurume akohota guikara atia na wihokeku kuraya na mutumia wake na mucokere ari o mugima? Tondu tuanaigua ni gukoragwo na cietagwo ndu na tikamuiste ndio ne ta ndu ciana kuu ugathie no wagiire mutumia wana kuu ciekuo tondu bururi uri hano bururi uyu na kaiji karona nyende gukwira undu uria mundu agiragio niguo ekaga muno tondu ungithi handu ona ta town ino itu ya Nairobi ukore handu handikitwo usiku joe hau niho ukoraga andu marenda guthie muno gwiteithia so undu uyu tondu timwitikirie wakinya bururi wa Qatar niguo ukoraga andu maragiana muno kwenda kuwika no ne njugire ati mutugo wa mundu mwega uhana ta muthithu tondu reke ngwire karo na njire mwiroreri wa tabarira no ni ati hindi ria weingirania na maundu maya akoragwo hai hathara kuri we tondu kwi mundu umaga guku ena itanya ati ni agekira kihingo kwao tondu gutikoretwo gwi kihingo na mucii wao ukoretwo hana tari kingeu tari giconoko riu agakorwo aigite maundu list ya maundu maria kwenda guthie gwika riria mwacemania na mundu na mwatuika endwa maundu macio makoragwo mahana tarafa utharagia maundu maria mothe uraigite ni ugwika mukambia gwika maundu maria inyue murona memega na ningwenda ngwire muthenya ukoragwo gituka koguo akora miaka iri nduri undu weka. Oh my niguo retero kaundu ka bata ati maundu macio mahana garafa utharagia what was in your mind kiria gia gutwarite ukona rahanikio kindu kiria gia bata o gwatuka guti muthenya uracoka na thutha wow koguo wahote kuiga wihokeku waku na njira ko ndona uri ona mbete guoko niguo na reke njuge atiriri mundu no agwike wega ure moko mweka uru koguo ningwenda kuga na tikugathiriria mutumia wakwa itaimite guku ningurire ndai na mathire na ni uyu andu ingi atumia ni moraga hindi ria mathire mambia kuingiria nerugamire na nie muno kundu nginya gia kuria kiari thina na ni kuri system ya mami itakugweta ritwa ni mendugu muno koguo ni akoretwo akimutara na mutari ria taragwo naguo ngona ni araunyita koguo akiambia kugaruruka akihana mutumia ngatha mutumia mwega so rira wakinya kuria ni ukoraga ati ni uraririkana maundu maria gwikaga ona gwakinya ati ni uraria no kanywa hatari gwitungumania ndungiriganirwo tondu ni ngwenda kuga basically gwika wega kana gwika uru kumanaga na ngoro ya mundu koguo maundu maria njikite mega ndingihotire kwagarara ndimwike uru koguo ni ndahotire kurugamia wihokeku ucio na ningi mukora orugamitio wihokeku wake na ngagicokeria Ngai ngatho. Aijetu ni njue ni manyitagwo ni kieha mari nja wa bururi hi ni matigite ciana guku makarigwo ciana hi hana atia kana hi mundu ni atigite mwendo wake akamaka athuri ni manyitagwo ni ihoru riu wikuraya niguo ndu uria ukoragwo wi muritu muno na niguo ndu uria wa keri thiini wa undu wa mbere ngurire ni language barrier utakuriganirwo naguo undu wa keri ni gukorwo ati uhoro wa mwana ni ugiaga mundu muno tondu muthuri wothe endete muno kana wendo wa muthuri wothe ni ati ainukire ciana ciake arikia kuma wira-ini wake wa muthenya koguo riria ona ati no inuka wakora ndurira mwana uracemania nake undu ucio ni ugiaga meciria ma mundu muno ungigacoka gwitikira na njuge ati mundu waria mbere tondu matukorete kuu ukora mwanake ni okaria mbere ni ukora mundu ni arethikira muno riri-ini wake ukora areciria kuma hindi ria hurukire hare areciria uhoro wa ciana ciake ukora ringi ni aramahurira thimu na video call ndikuga ni uru ni wega no ni wega gwitikira ati kwa hinda riri ni umatigite nigetha uhote guthondeka muturira wao wikare wega oye ndamaiguira tha riu Naftaly tutariria atiriri thaici tukiaria nawe no nginya hangikona hari na makiri mairitu na anake mari process-ini cia kugeria guthie Qatar kana mabururi tu ma Middle East hihi ni undu uriku ngimera mambe marore muno kuri andu marauga thaici tano ni nyamukagira thimu ndoma gweka interview cio kaigwa mundu akwira nie karo agent ndira dilaga nake aranjitirie bia ndiramune no riu ni arahuririe thimu hihi kuri njira mangimenya agent straightforward kana hihi ni ati ungima explainira mundu arutagia ha tari thaici kiu ni kiuria kiega muno woria na ni kiuria ingenda gucokia na njira igwete na njarie na undu andu magutauku ni ati agent ungenda kumenya kana ni mwega kana ni muru wa mbere ni wike utuiria
na nĩ ũkoraga kũrĩ andũ mathiĩte Qatar ta rĩu ũguo niĩ ndĩrarĩ Qatar nĩ wega ũgatuĩria nginya andũ arĩa mathiĩte na kũrĩa ũkamũria no akorwo rĩngĩ cousin yaku no akorwo nĩ mũndũ mwathomaga nake no akorwo nĩ mũndũ wa itũra nĩ wega mũno rĩngĩ andũ magĩthiĩ na kũrĩa nĩ mendaga makahitha mũno akaiguĩkaga atĩ ng'ania nĩ arathire na hau nĩho hathara yonekagĩra na hau nĩho ũcamanagĩria na agent wa maheni tondũ ũngĩtuĩka nĩ ũkwambia kwaria na cousin yaku ĩna kũrĩa nĩ ahotaga gũkwĩra ndarehirwo nĩ ng'ania na akoragwo handũ hana na ũgĩthiĩ na njĩra ĩyo nĩ ũhotaga gũtaũkwo nĩ agent ũrĩkũ ũngĩhota kwĩhoka. Number 2 nĩ atĩrĩrĩ agent arĩa ama nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ marahakwo gĩko nĩ agent ya tũrĩa nĩme nĩ mathondekete mũtaratara mwega mũno wa ũka-apply wĩra visa yarĩkia kuma rĩ ũkamũrĩha hĩndĩ ĩyo na mũtaratara ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩhĩta tũrĩa nĩme koguo no nyende kwĩra mwĩroreri atĩ okorwo nĩ wenda gũthiĩ Qatar ikinya rĩa mbere no rĩrĩ rĩmwe ũthiĩ ũtware passport yaku na passport kũmũtigĩra ĩkoragwo ũhoro wa atĩ ndũgũthiĩ kũria wĩra kũndũ kũngĩ tondũ nayo visa ĩngiuma ũrege gũkorwo nĩ ũgũthiĩ agent he kĩrĩa atocagwo nĩ tondũ wa inyuĩ erĩ gũkorwo nĩ mũretĩkanĩria rĩ mũtigĩre passport yaku na bado ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ agent mũhĩtũkie nĩ thirikari ya Kenya no wega kũmũria marũa make ma wĩra na ũmone. Number 2 warĩkia kũmũtigĩra passport hĩndĩ ĩrĩa visa ĩkauma hĩndĩ ĩyo no ũkĩmũrĩha marĩhi marĩa ekwenda kũringana na mũiguithanĩirie. Haya mawĩra mũndũ amenyaga atĩ nĩ marĩkũ tondũ thaa ici Naftaly rĩ ũngĩria andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ njiguaga nĩ kũrĩ mawĩra ma cleaner nĩ njiguaga kũrĩ mawĩra ma waiter waitress nĩ kũrĩ mawĩra ma rider no ndigwĩciria ona hihi nĩ makoragwo hihi mataũkĩtwo wega mawĩra macio ma kuoneka atĩa kana gũgũthiĩ atĩa ta tũtarĩrie procedure ya kũmenya mawĩra marĩa marĩkũ na application to njiguaga nĩ gũikagio application ĩgathiĩ ĩgacoka ĩgagũcokera through agent na tũtarĩrie mũtaratara ũcio wa wĩra. Ngwenda njuge atĩ agent akoragwo middleman kana hana ta broker nĩwe mũndũ ũrĩa wĩhoketwo nĩ mũkwandĩki nĩgetha mũnyitane na we ũrandĩkwo rĩu nĩ atĩ nĩ amwe ao nĩ moyaga ikinya agent arĩa maramenya wĩra ũrĩa wao kana matĩĩte wĩra wao nĩ mahaicaga ndege magoka Qatar ona rĩmwe nĩ matũkoraga wĩra-inĩ mokĩte kũria wĩra ũrĩa ũgĩkorwo wĩkuo koguo agent ũrĩa arĩkia gũthiĩ kũrĩa athiaga ta kũu gwitũ kwa Petro kwa Ukud agoka akarora mawĩra marĩa mekuo na akaria na gĩtonga kĩu na ĩkamũhe mawĩra akaima hau agathiĩ agacaria mawĩra mairĩtu agathiĩ kũngĩ agacaria mawĩra maingĩ mawĩra matiganĩte koguo ahũndũkaga Kenya ena mawĩra angĩ matithiaga mabũrũri macio angĩ monaga mawĩra online na no nyende kuga agent arĩa mombũkaga magathiĩ gwetha mawĩra nĩ makoragwo marĩ egega hanini tondũ mawĩra mao matitĩragio no mawĩra maya ma online nĩ ũkoraga atĩ ona visa rĩngĩ nĩ yauma na nĩ wacoka watĩrio hĩndĩ ĩyo agent nĩ akoragwo rĩngĩ agũteangĩire mahinda tondũ harĩ ona gweterera kũnene koguo no njuge korwo wahota kuona agent ũrahota kumagara ũrakwĩra nĩ umagara agathiĩ gwetha mawĩra ũcio nĩwe mũkowe mwega makĩria. Wow koguo hĩndĩ ĩyo nginya rĩu agĩoka kuga kwĩna mawĩra maya na maya rĩ nĩ agũkorwo agĩetha mũndũ ũrĩa qualified gũkũ bũrũri-inĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ Naftaly nĩ ũgũtwĩrĩte harĩ atĩ mũndũ nĩ aihũragia ũndũ ũrĩa wĩ through a questionnaire nĩ harĩ mũtino wa kũhenania atĩ no njĩke ona na nĩ njũĩ ndingĩka. Mũtino ũcio wĩho na njĩra nene mũno na nĩ ũgwati mũnene tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kumagara gũkũ ũtoĩ ũrĩa ũreka kana ũtarĩ na gĩthomo kĩa ũndũ ũrĩa ũrathiĩ gwĩka macũngĩrĩro nĩ atĩ ũcokaga gũcokio mũciĩ nĩ kũrĩ andũ manakorwo mombũkĩte magathiĩ mawĩra ma mbathi na ndũrĩ watwarithio na ngari ũndũ ũcio nĩ ũrakaragia mũno ũrĩa ũrakwandĩka tondũ rĩngĩ waingĩra mbathi-inĩ ndũrĩ ũndũ ũĩ rĩngĩ waiga nĩ ũĩ kũruga wĩ chef ona ndũrĩ watinangia gĩtũngũrũ rĩngĩ waiga nĩ ũĩ gũthambia ngari kana maũndũ mahana ũguo ũgakora mũndũ ũcio nĩ acokio tondũ nĩ wega gũkorwo wĩna ka know how kanini ka ũndũ ũrĩa wathiĩ gwĩka tondũ nĩ ũndũ ũcio ũrathiĩ gwĩka in practical. Kĩũria kĩa mũthia harĩ mĩthiĩre at what point am I supposed to pay my agent nĩ kĩambĩrĩria anjĩra kũbataranagia 130 100 or what kana njagĩrĩirwo kũrĩha kũrĩa mũthia-inĩ at what point should I commit my money kũrĩ agent? Nĩ ngwenda gũcokia kĩũria kĩu njuge atĩrĩrĩ nĩ wega gwĩka ũtuĩria tondũ ona nĩgetha mbara ĩhotanwo no wega kũmenya ithara itarĩ rĩrĩa rĩna mũndũ ũrĩa mũrarũa nake. Enda kuga atĩrĩrĩ nĩ wega kũmenya atĩ kũrĩa wathiĩ kũhana atĩa
kugerera utwiria tondu thaa icio na twi thiini wa century no twina thimu citu na tauni itana thivu eturu iyo ni ndoete thimu ngatwiria fetoro ya ukundi ikoragwo ihana atia ngatwiria maundu ma wira ura ndathia kuruta wa tairi hana atia koguo ni ndari na know how. Number 2 ni ndathiete o thimu-ini ici citu ngageria ku google the dangers cia gukorwo ki associate na agent utari mwega na nigwenda kwaria horo wa Kenya njuge kwina macira maingi makomete thiini wa maborithi maitu mangi matingihota gucirwo tondu wathire gicemania na mundu handu mukawa-ini na nigwenda ukania andu muno andu ara mathia na agent guikara kundu mikawa-ini ati nikuo murathogoranira guthie ugakora mundu uyu ndahirwo rithiti mundu uyu ona nderirwo ni wira uriku araruta kwi agent ubukitie mundu amwirite wathi wira wa cleaner ugicoka kurora hari ari visa yake yandikitwo visit visa koguo ina kahinda ndi na ihinda ria miaka 2 mundu ati nigetha ature bururi ucio aratura na muhuko wake mwene na ndari mundu thiite kumwandika on his own koguo maundu ma thirikari negeragia kurwa namo muno na ni rutite hayo na ithu haitu niho tubatie kuruta hatiriri wakora agent tiga kureka tu akwariria ciuria ci mutwe waku ciothe ni wega umurie nigetha ona mukiarie nake ni ukoraga agent karia nime kana agent utari wama ni ukoraga akwira umuthi rucio gacokera undu ungi koguo ni njira imwe njega muno ya kumenya ati mundu uyu ndungihota kumwihoka. Number 2 ni njugaga mundu obitwe kindu gitagwo social being mundu wa kwaraniria so ngiari guo ndigatirire wakinya kwa agent ni wega mwambiriria process ya guthianga andu amaikarite thi wakora ku marokuria mawira giai na horo ucio wa kwaraniria mwagia na horo ucio wa kwaraniria ni mwega muno tondu rembere ingiathire Qatar 2017 na agent ya ndakorire Nairobi ni ndathiria ngigwa maundu mari araria matiratwarana koguo ngigia na horo ucio wa kwenda kumutwiria mwitu ikarite hau thi wahorerete ngimuria agent akoragwo hana ati akinjira nie anjetaira hathigari ciuke wa ndari ke ucihurira thimu na ndastariria ono ndaramenya ndenda tuke tumunyite nake hindi yo niguo hanyukitie muno kunjira ati uri uranyandika aregete kundumira ticket tondu ndimurikiirie mushara koguo no na ru kwananiria gwakwa ni kwa guteithiria kuhonokia mutino-ini andu aria turathi kuria wira wa guthi nanja ti mahitia ukorwo tukinyitanira na kaingi tugikorwo turenda guthie na kuria murimo mwamenyana na mwanake fulani warika ria kana mwiritu thondekai WhatsApp group na nitithagia mundu tondu aiko turathi bururi wa Qatar of course kuri aria makumbuka mbere ya aria angi WhatsApp group ino niyo teithagia atiriri wakinya kuri ukanjira atiriri kuhano no ukagia na gwikirika hinya makiria wow hey onanie Naftaly ngiuga ndathoma maundu meri matatu na ndatauko makiria mwiroreri korona wende kumenya ni ndamenyeire Naftaly nenda-ini ona gutuko mutheni ria mbere twacemania ona inde na bata wa gutwara mundu mwena ucio wa Qatar na ogwo araria nogwo andaririe maundu maria njagirwo gukorwo ngimenya itanakinya hari gucommit hari maybe an agent or a certain job nigetha hote gukorwo direct mundu ucio kuria agirire ni guthie na ngatho cia mwanya muno tondu wathikiriria ona ndakugia muno online thengio muno riu Naftaly tugikuhiria kuhinga interview no ri ndenda utwire challenge nene wana face na ku na what you have learned uduri positive uri alanite na tukuhinga na gutwira matanya maku ni ureciria gucoka na ku reke twambe twambiririe na challenge iria nene wana tungana na wi kuria mwena wa Qatar. Challenge imwe na Tony nigo magira andu ingi ni ati bururi uyu ni uthiurukiirio ni mawatho maria ma state ni matutaga mawatho ma bururi o ta maria me guku na matikiringaine na maguku na ningi ni uthiurukiirio ni mawatho ma dini riu ni hafatara muno kwenda gukorwo wi mundu winyihitie muno na mundu utari na ihenya inene nigetha hote guthoma mawatho maria ma bururi ucio na maria ma dini rimwe na rimwe ni ukoraga ringi ni andu ni maragarara mawatho maya meri ni tondu wa gutengerera maundu na nigwenda ngwire undu umwe ni ati korwo mawatho maya mundu ahota kumathoma na mawatho maya mundu maita maingi wakinya kambuni cio ya ihinda ria gutariria ati thiini wa bururi wa Qatar ni gwitikiritio no na ni kugiritio no ngwiciria Karo ndakwira ati wira wa mbere wari wa
wa makanika koguo ni urabatara gutarĩrio makiria ta uria mundu athiaga kona murigiti akamũtarĩria uria uraigua nigetha guthondeke koguo mundu wa kurehera ngari haha ni abataraga gutarĩrie ngari yake ina thina uriku na urendwo wiki atia na aragutarĩria na ruthiomi utangĩigua koguo kia hekaga ni ati ndukae gukua ngoro na wigue ndukae kuga to gucoka na guku Kenya gia na uhoro ucio wa kwenda kumurora umuonithia ati uguo ringi uraigua ndiraigua geria kundeithiriria na cieko na mundu ugwitwo Mukatari one of the things ndimuonete nake ni ati ena githomo kia iguru hanini koguo ni atukanagia githungu kinini na kiarafu koguo ndu ucio neteithagia mundu gutaukwo ni aterenda gukwira ukahota kuruta wira okay reke tuthie riu hari undu positive uria wauma naguo apart from the material things icio twakorwo tukigweta uhoro wa nyumba eno uhoro wa aciari na kinake maybe no ucokere but what other thing would you say umete nao kuma Qatar? Undu mwe no ngwire ati matuku maria ndathomaga muciari wakwa nionete kioneki thiini wakwa tondu ringi mami akiruga ngima ndathomaga mohoro na undu ucio wakenia mami muno no ni hakoragwo he gatina ga kuma undu uria woneka thiini waku no undu ucio gucoka kuhinga koguo riria ndaimire ha ndathire Thika guthomera uhoro wa guthoma mohoro na riria ndakinyire kuo ndakiambia guthoma no hindi no nigwe ndonyite wega ati niguo muthe ararikitie na riake ria wira kuria rutaga koguo ni aremirwo ukarikia kundihira thukuru ona na wendo no kirekaga ni ati ni njikagira hinya muno na he mabuku ringi mendekanaga ni anguragira koguo ni ndahotire kurikia ona kwena mathina mariku ningi ni anyitaga ng'ombe akendia ringi ni ekaga kaundu akendia guku matumbi ni ndahotire kurikia no ni ati bia cia kigerio ndiahotire guciriha na thukuru ni yanjitakirie njike kigerio no igitigwo na maratathi so undu umwe ndakenire muno ni ati ni ndahotire gutuga kuruta maratathi kuria na ngihota gukorwo ndina moko-ini makwa uria ngwenda kuga kana ni atiriri muciari ni ruta haria he hake na we ukaruta haria he haku no ni tondu wa gukorwo mieke ya mawira ikunderete muno thiini wa bururi wa Kenya no nyende kwira muyuthi ucio wirutaniirie na akihituka okorwo wekaga ringi uhoro wa gukurana magego ringi wekaga uhoro ringi wa ng'ombe niguo tutaga animal health ni wega umenye ati ni warutire haria he haku no kacoka ukamenya ati o undu ni uri hinda riaguo ringi ni hindi yo ndarikia journalism ona itai na maratathi me cukuru ni ndathiaga nyumba nyingi cia mohoro no undu umwe ndataukirwo ni ati the more urathi na mbere gwetha wira the more urathi na mbere kuingira thina-ini tondu mundu uthire aimagara athi guthukuma nae watinda ugithi Nairobi gwetha wira na ndiga gwetha wira ni uru no ni kuri hinda riria mundu ya ni wega hindi mundu hinda riria mundu akoragwo ehete ukaiga gukinyanagiria riu na hau ni ngomba ndige undu uyu kwa hinda thigarute undu ungi ni tondu mundu maundu make mabata maku no marakurana na uria urakura so no nyende kwira muiretu wi hau urerorera gibindi giki nduka it doesn't matter kothi ire wikite ona kana ni ya matinga sometimes we go for plan B so that we can polish plan A taru ko Qatar no nyende ngwire ni jamanitie nginya na lawyers andu mekite watho na mekite watho no ni arenda kuongerera githomo kiu na riu ni kuona setup ire twinayo turero ni thirikari population ni ikurite muno as the population increases opportunities decreases so mundu cio akora ringi ni athi Qatar na ni aitikira tondu githomo gitikuraga githomo kihana migunda gitikuraga na githiaga na mbere kwiyethera muthenya wakio uria gikeyumiria na kiumagiria kina njira nene muno so no nyende kwira muyuthi ucio tiga gukua ngoro hau nyumba-ini tiga kwinyarara umagara mabũrũri macio na ni mabũrũri maingi kwina Qatar kwina Dubai maingi muno wathi kuu ni hotaga at least kwigira kindu giaku na wacoka guku kothire wekite kohota kumiandandura uria ungienda hihi Naftaly uri ona kiroto kana kiondeki giki gia kumemerekia reke njuge undu uria mundu aciaritwo naguo nduthiraga ohana ta githima kiratuthuka mai na thi koguo undu uyu wa kumemerekia ni uthiaga na ona ringi ndi bururi ucio wa Qatar ungirora nenda-ini cia mohoro ni ithomaga mohoro itegukua ngoro ndanona video yaku ya thank you muno ndireka u na gacoka ndina matanya ati muthenya uria Ngai ahaririirie undu ucio ni ugekika so ngoda kuga atiriri ringi we
no athomeire horo wa guthondeka njuire undu ucio wi thiini waku undu ucio ndungithira undu ucio ndungitharuka no ugoka muthenya wari wa kinya no ni wega wathi kuri ukiruta wira ungi no uritumaga iritu njuire so plan A ekejuge plan B no turagia ri ndukareke ithike plan A to ringi taru kuria njigua makijita Nginyo reporter na tini ndamerire manjite uguo no ni riri kione kiria githiini wa mundu ri kihana ta mweri winja uria mwikoigire atiriri ati mweri winja ri ndugakwirorerwo ndungigakuona so ni wega at least tutigukwira ngoro handu hamwe tondu kwi andu mena kionekio ta giki giako gia guthoma mohoro magituraga nyumba maikarite thi ngeyaro gukinyaniria Nginyo amina matura maikarite thi mecuranagia undu ugakinyare na kwikinya ngirafu-ini ya Ngai ringi endete undu uyu kahinga ringi miaka 3 iroka ri kai ukire na gucererwo kunene thiini wa miaka 3 ino ni gutangika koguo ni wega gukira wike kaundu na Ngai ni akurathima kaundu kau oweterire kaundu kare may God bless you na gukinyaniria kiroto kiu giaku ndanona video ciaku ciganona na ngona desire yaku na ngona titheru ni wira ungiruta utakwigumira ona hanini tondu no kiario kire mukindiriku biu nginya haha all the best na toguo oga muthenya ucio ni ukinyaga na ni ukiaga etiguo thank you twirere ure in the days to come ni uraigwa to kwenda gucoka na kuu mwena ucio either Qatar kana ni Dubai kana okurio kenda gucoka ri wina matanya macio and maybe what is now your bigger dream ako ni urenda gucoka na kuu andu digani gukwira ati ndaimire kambuni iri ya mbere yo kambuni na ya keri kambuni na ya keri ni ya utwarithia wa ngari wa delivery kuria matiendete kuruga muno ni tondu wako manyitanite muno ringi ni ukora mutumia wira kana kwa mutumia ndari wira busy na maundu mangi matiganite koguo irio ciao maita maingi matanyaga irio cia delivery gutwarirwo so no njugi ati ko ni gucoka ringi Qatar tondu wira ucio ni nyonete wi mwega makiria wa delivery nyonete wi mwega makiria tondu ona iko no rutagwo mathaa maingi ni wira we ureyatha we mwene tuli na supervision ati he mundu rakwira kana wikio no kumagara wo irio ciaku utwarire uri urenda irio hatari na kugucania ukaruta kambuni ni marugite kana urutaga mikawa-ini ni mekiranire agreement ya ati ni mariendagia irio kuri andu koguo ni makona rurenda rwa ati wenda irio uigagira thiini wa rurenda ru ugathie ugetirio mukawa naguo mukawa uri ari ugoka thimu-ini yakwa riu yoka thimu-ini yakwa riu ni gathi mukawa ngoya irio ngacoka ngahuthira nyamu ingi twitaga ways riu yo ni yonanagia njira ngoya irio ici gastwara thiini wa mundu rabatara irio ici hindi ukihuthira what means gari kana motorbike delivery yakwa ko ya gari no thiini wa kambuni tu no ko na nduthi na gari riu ni tondu aitonga ici ukorwo ati tirenda ugacoka cukuru ringi license maita maingi mamerutaga ina muhuri wa gari na wa nduthi wow koguo ri ona matanya magugacoka na kuu ndina matanya macio magucoka nigetha ngithi na mbere ukinyiriria iroto ciakwa cia muturire all the best Naftaly thank you muno thank you ndu aguta interview theka na watwira maundu matiganite nginya makuguna andu aria hi mareciria guthii na kuu na nginya aria mari na kuu nao matauko makiria uria magicoka na guku maundu maikaire thengio muno na Ngai wa moyo agukinyaniria maundu macio renda na iroto ciaku ciothe ni tungenda urikiririe na kugira mwiroreri uhoro na ndio kana ukimaindi kumane namba yaku tondaga kumeneana riu thutha wa haha riu nenie na gathimo gakwa ndinde ngimera nitakupatia riu tondu ni njui no makumibatara ri matigire oka undu mere no matigire namba yaku niguo karo mbere ndacokia gatho tondu wa tabarira yaku njega iri yateithia andu gwitaukwo na kumenya mieke ria imbere yao ya kwarora miturire yao undu ucio ngi no nyende kuga ati ndi tumagarite tugathi maburi macio manja wi muiritu kana wi mwanake undu uria munene mungihota gutwikira ni gutuhoera tondu kwi magwati maingi muno makoragwo mekuo uria ratwarithia nduthi ni aracemania na magwati uria wi nyumba ni aracemania na magwati koguo undu uria munene tungihota gukorwo tukimuria ni gutuhoyagira kaingi undu ucio ngi karo ni gwenda kuga ni ati andu metekire gukira marute wira ndukae guthirira hau uri ugiciria tu na nduri undu ureka
mieke ikuo na bururi ucio wa Qatar wina mieke mingi muno bururi wa Dubai wina mieke mingi muno na mabururi mangi matiganite marafu na njugi atiriri korora muturira waku no hindiria ugie na undu umanite na ngoro wa kwenda korora muturire ucio mundu moigire atiriri hinde tothoma tu cukuru aigire ati change is inevitable na change for you to have a change in life, there must be a desire from the heart. That is true. Yeah. Wow. Thank you so much. Thank you muno. Manegere namba yaku. Namba yakwa ya thimu ni 0703 500 653 na kejuge ati ungihurira namba iyo mahinda me mothe ni ukunyitia. Yeah. Thank you so much. Nitwakinya muthia wa tafarira ya umuthi. Thank you muno. Karibu sana. All the best once again. Amen. Na thank you no do wago tu host guku mucine gwaku. No gitugeithiria mutumia biu na twana. Nigumageithia. Thank you. Thank you muno. Nitwakinya muthia wa tafarira ya umuthi kuria twi mwena wa Gesha Limuru na tukwaranagiria na Naftaly Nginyo uria ni ithe wa ciana igiri na koretwo bururi-ini wa Qatar kwa makiria ma ihinda ria miaka 2 na ni atwira achievements iria onete ku mwena wa Qatar na iria riu nginya oka bururi-ini ni akoretwo agitira ni undu wa gukorwo agikinyaniria maundu maria ari namo. Undu wa bata ni ndathoma kuma kuri kirathi kio muthi kana tafarira ya This Is Me ni ati woigererekĩ ni kindu gia bata muno kana ni kihiko-ini giaku kana ni wira-ini waku kana ni kwihoka Ngai tondu ucio ni undu wa bata muno twakorwo tukirwo ni Nginyo muthenya wa umuthi. Macio ni maundu maria ndangatha thiini wa muturira wake na nimo mamuteithĩtie gukorwo akihokwo kambuni-ini iria araruta wira. Ningi wihokeku ucio wake noguo urugamitie kihiko giake, wihokeku wake noguo utumite akorwo akihota kuiganania maundu macio atwira ati mathire ari namo na akihota kumariha na kihiko giake githie na mbere na kwihanda. Na muthenya wa umuthi ni aratwira ati no ende guthie o bururi-ini ucio tondu kuri na miaramano na ningi no akigwa ndanagiteta muno ni undu wa challenges iria iri kuwe arenda kurora the positive side of life na ni wega guikaraga maita maingi turi positive tukonaga mwena wa mawega onako kwina mauru tukageragia gucaria kaundu okega karia kangiko gagiturugamirira nigetha tukahota guthie na mbere na miturire itu. Naftaly ni aneana namba ciake cia thimu ungienda gukorwo ukimwariria kana wenda hihi motaro makonie guthie kuruta wira nja wa bururi kana mwena ucio wa Qatar ni akorwo agikwira ati anytime no munyite kuhitukira namba iyo yake ya thimu. Kuma guku gwa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura tugacokia ngatho cia mwanya muno kuri family ino ni undu wa gutu host na ningi ni undu wa gwitikira guthomithia kaundu wewe hau wirore tafarira ino. Ungikorwo nawe na karugano gaku ka mwanya urenda kuheana thiini wa kirathi giki nduka hesitate gukorwo kinyandikira kuhitukira WhatsApp yakwa niyo 0722919062 reke gucokerere oro ringi 0722919062. Ningi no unginyira kuhitukira email address yakwa niyo caroline.kinyugo@gmail.com. Ngai wa muoyo amurathime. Ririkana ku invest na Brico Homes ungikorwo wi handu wigiire tubesha na duramenya the direction to take. Twina migunda o yothe ni ya 50 by 100 kuria mwena wa Nyahururu irathi na thogora wa 175,000 kuria Mai Mahiu ni 50 by 100 thogora wa 399,000 kuria Sagana ni thogora wa shiringi 500,000 kuria mwena wa Juja Masto ni thogora wa 1.3 na kuria Nanyuki onako kuri migunda tigarite na tuna project ya 40 by 80 muigana iria irathi na thogora wa 600,000 na ni kuria mwena wa Juja Farm kundu kwega barabara ya rami iturikaniirie na migunda iyo ni iguritwo na njira nene muno na nginya andu magaka. Ndingenda utigwo thutha riria bururi urathi na mbere na gukura na riria andu maregwatira tiri utanagia na goro muno tondu ririkana thogora wa mugunda uthiaga ukihaimbaga o hindi. Koguo ihinda ritwe na project iria ni pocket friendly itekera ku invest na itho ona wija wa bururi ndukamake tuma mbeca ciaku na rithiti tugukuigira oro wega na tukautumira via WhatsApp. Ningi ungikona mundu wanyu guku bururi-ini uria wihokete muno no mutume wa fishi cia Brico Homes iria cirahare Jiwo Complex second floor na maundu maku mothe ni mako makihinga no tune mundu cio taito yaku kana no tugutumira kuhitukira DHL. Namba cia Brico Homes nacio ni 0721 077 077. Namba ekuo ni mwiritu witagwo Pauline kana yoyo ni ungi witagwo Mary. Ingio ni Mary ndukaigue ta urite kuno kwa Brico Homes. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura. Ngai wa muoyo arothi na mbere na kumurathima na muthie na mbere na gusubscribe na hit the notification button nigetha maundu mothe twakwo tugika hari maga gukinyira on time nigetha ndukahitũko tondu irathi citu ikoragwo iri njega cia guguteithia we na andu aku. Ngai wa muoyo akurathime na nie ngwiraga hindi ciothe
tutanatigana. Nĩ ngwendete na wĩ wa bata.